Igongona ria ngurario itũra-inĩ rĩa Ng'etho Gatũndũ ya rũgongo gatagati ka Jane Nyokabi na mwendwa wake Mũturi wa Wawerũ rirurumũrĩte ũndũire mũhithe wa Mũgĩkũyũ ũrĩa kĩhiko gĩatabanagio. Thutha wa kũrĩkia kũruta mbũri iria ibatarainie nĩguo gũkindĩra mũtumia nĩ waku na gwĩtĩkĩrĩka kwao, arũme mabatie kũruta igongona rĩa mwanya rĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩngĩringithanio na ũhiki wa kanitha. Nĩ harĩ makinya marĩa mabuatagwo na makinya macio ma ũndũire gũtirĩ ũndũ ũngĩũka tũigino ma ũndũire witũ, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na Ũgĩkũyũ kana ũndũire witũ gũtirĩ hĩndĩ ũthiraga. Mũthĩ wa igongona rĩrĩ mbũri cia mwanya nĩcio irutagwo na gũthĩnjwo nĩ athuri. Mũgarũ na ũrĩa kanitha-inĩ kũrengagwo keki arĩ kĩonereria gĩa kũrĩkĩrĩra kwa igongona, nyama cia mwanya nĩcio irĩagwo ũhiki-inĩ wa Mũgĩkũyũ ta ũrĩa mũgongoni Ngũgĩ wa Kamau aratarĩria. Kũrenga kĩande no pati ĩmwe ya igongona rĩa ngurario, koguo tũkĩte igongona rĩa ngurario rĩothe no kũrĩkĩrĩria gaturũ kohoro nĩ kũrenga kĩande arĩguo rĩu mũthuri mwene mũtumia ũrĩa rĩu mũthetagwo Mũturi ekũrengagĩra mũka Nyokabi kĩande na njĩra ya gũtigithũkania guoko, agatigithũkania na gĩciri na mũcongoto na nyama icio ingĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩagwo irio cia kĩmerera rĩkĩrehe hamwe andũ a nyũmba na arata arĩa thutha-inĩ maheagwo kamweke ga kũheana iheo. Nĩ igongona rĩrĩ rĩcũngĩrĩirie Agĩkũyũ kũũrio kwaga gũtiganĩria ũndũire wao ũrĩa ũtarĩirio ta thito ya mwanya ya mĩikarĩre, mĩrĩre na mĩtabanĩrie ya maũndũ Ũgĩkũyũ-inĩ. Ũgĩkũyũ nĩ magongona magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo na magongona magĩrĩirwo marĩ mathaka, na ona arĩa manageria gũikara nja ya Ũgĩkũyũ mekoraga o hĩndĩ nĩ mekora nĩ manyitwo nĩ Ũgĩkũyũ, nĩ ũndũ na arĩa tũgeretie kũingĩra ũhoro-inĩ wa Ũkristiano kana wa religion, ona tũkĩgeria kũrĩra ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ tũtingĩũrĩra. Jane Nyokabi ũrĩa warĩ MCA wa Kwamũrwo mbunge-inĩ ya Kiambu akĩrũgamĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe augĩte nĩ eharĩirie kũrengerwo kĩande nĩ mũthuri wake na gũtuĩka nyakĩnyua. Ona gũtuĩka ndĩna wathe, ndĩ mũtumia wa mũndũ na ndĩ nyina wa ciana ciakwa, koguo mũtumia wĩna mawathe akoragwo arĩ mũtumia ta atumia arĩa angĩ, na koguo ndahoya athuri othe arĩa mwĩna atumia mena mawathe mũmahe gĩtĩo toguo mũthuri wakwa he mũthenya wa ũmũthĩ, na ndatuĩka wa kwĩrathimirwo ona ndĩna wathe ndatuĩka mũtumia nyakĩnyua. Mũturi wa Wawerũ akiuga na thengia ya mũtumia wake gũkorwo arĩ na wathe wa magũrũ ũcio ti ũndũ weheretie gĩtĩo na mweke wa gũkorwo nĩwe mũtumia wake ngoro-inĩ. Wathe nĩ wa kira mũtu, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo nĩguo, ona niĩ no ndĩkore rũciũ nĩ niĩ na ndangĩkĩndirikaniria tĩ tondũ ndakĩgĩa na wathe tondũ ti wathe wa kwenda. Arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ makiuga nĩ maragire na mweke wa mwanya wa gũthoma maũndũ matoĩ ma ũndũire wao. Na mambo mingi yenye tumesoma siku ya leo ya utamaduni wa Ukikuyu ni vizuri sana tuwe tunafuata agarau hata utamaduni yetu isipotee. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Ng'etho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.